Umuthi tukimulika thogora wa indo thoko-ini tuhungurite kaunti-ini ya Meru na ya Murang'a kurora thogora wa mahiu undu umwe na indo citiganite iria ciumaga mahiu-ini. Tukiambiriria thoko-ini ya Kabati Murang'a, iria rita imwe ria guthimwo rirendio ciringi 70 na kuo matuka-ini ria bagiti rikendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 64. Matumbi ma broiler tray ni ciringi 480 na mo magicenji makendio ciringi 540. Nyama ya nguruwe kilo imwe ni ciringi 500 nayo ya ng'ombe ikendio ciringi 650. O turi guku Murang'a turore thogora wa mahiu thoko-ini ya Kirwara. Mburi muthemba wa East African irauma ciringi 6,000 nayo muthemba wa Ngara ikauma ciringi 8,500. Ng'ondu muthemba wa Blackhead Persian ikendio ciringi 8,500. Guku naguo muthemba wa Dopa ikendio ciringi 13,000. Niku thoko-ini ya mahiu ya Gudune kaunti-ini ya Meru, mburi ya iria irendio ciringi 15,000 nayo mburi muthemba wa East African ikendio ciringi 11,000. Ng'ondu muthemba wa Blackhead Persian ikendio ciringi 8,000 nayo Dopa ikendio ciringi 12,000. Na macio nimo tukotete gukumathira thoko-ini citu. Nie njitagwo Weru wa Mwangi.